Tabbie Bedans ni muini wa nyimbo cia kugosha mwathani na mumemerekia thiini wa ceceni ya JCM TV uria agikoragwo akirehe tabarira ya kirathimo imathiro-ini alongside DJ Helper. Tabarira ino ya kirathimo imathiro-ini hau gabere yarehagwo ni mundu uikaine ta Nyambura wa Ithagariene uria makoragwo magirehe hamwe na DJ Sonie. Aria thutha-ini macokire gukorwo makiresign kana gutiga wira thiini wa tabarira ino na muno makiria kuma ceceni ino ya JCM TV ni undu wa itumi citiganite. Tabbie Bedans atanaingira ceceni ino ya JCM TV aumite ceceni ya Githima TV kuria arehaga tabarira ya muhwa wa ndagitari na hau gabere ona anakorwo akirehe tabarira ya uria ndagitari thiini wa ceceni iyo ikaine ta Nice TV. Mieri itandatu thutha wa Tabbie Bedans gukorwo akiingira ceceni-ini ya JCM TV na muno makiria tabarira-ini ino ya kirathimo imathiro-ini ni gukoretwo na njikanirio ya miario ona kurehe wari mwari thutha wa ndeto gukorwo igiuka guku nenda-ini ciigie muiritu uyu. Video ino ya Tabbie Bedans ari kanitha-ini wa Jesus Compassion Ministry muthenya wa Kiumia niyo yakorirwo ikirehe njikaikanio ya miario guku nenda-ini cia ukinyaniria kuria agikorirwo agigiperform rwimbo rwake rweru ruria aragikorirwo agikirekereria nduku nini tu no indi agikorwo agikora hihi rwimbo ruru rwaya gukorwo rukimurehera maundu guku gwa nenda-ini cia ukinyaniria na muno makiria mutambo-ini wa Facebook. Thutha wa Tabbie Bedans gukorwo agigiperform rwimbo ruru kanitha-ini wa JCM akorirwo agikirutwo grupu-ini iria magikoragwo makiri hamwe na mafansa atabarira ino ya kirathimo imathiro-ini undu uria arigirwo hihi ni ati akurathie kuona we niwe ukoragwo agigitereba grupu ino hamwe na muteithiriria wake DJ Helper no ndaikorirwo agikimenya hihi gwathie ati kuona agikorirwo ni arutirwo grupu-ini. Thutha-ini ni agikorirwo magikiaraniria na Bishop Ben agikimuria hihi ni ati maundu maragikorwo magigithie kuona maundu ni magikorirwo magigithie muno guku nenda-ini cia ukinyaniria ukionekana ni aragikorwo agigikiarirwo muno makiria na thutha ucio agikorwo agikiandika ndumiriri ya gukorwo akiuga ati ni agikorwo agikidissolve kana gukorwo akinina grupu ino kuona we uri ukoragwo agigitereba grupu ino ni arikitie gugikorwo agikirutwo na agiguthomera ndumiriri ya uria Tabbie Bedans agikorirwo agikiaria kana agikiruta ndumiriri ni ati: Good morning, ladies and gentlemen. Due to unavoidable circumstances, I am here to dismiss this group with the permission from my boss, His Eminence Bishop Ben. Tabbie Bedans akiuga ati good morning ati athuri na atumia ni undu wa itumi citiganite ni gukorwo ngikitharira kana ngikidismiss group ino ya team kirathimo imathiro-ini na permission kana na rutha rwake rwa boss wake His Eminence Bishop Ben Kiengei na thutha wake gukorwo agikira ndumiriri iyo thiini wa grupu-ini ino ni magikorirwo magikidissolve kana magikidismiss grupu ino na muthenya wa umuthi twagikorwo tugikiona ati thutha wa wiki ino yothe Tabbie gukorwo agigitrend na gugikorwo agigikirirwo muno na njira nene muno makiria ni tuonire andu ni magikorirwo magigithie handu umucemanio
mucemanio uria wathirwo behind her back atakumenya kana kwina mucemanio wagikoro ugigithio na uria wagikoretwo agigitabania kana agigitongoria mucemanio uyu aragikorwo agikiuga ndarakimenya niwe u na hihi gitumi kinene kia ona andu mugikorwo magigithie mucemanio atakiriho kana na DJ wake atakiriho nikio kikuona niwe gikoragwo gigitereba atabari eno ya kirathimo imathiro-ini na mathaa manini ni twagikorwo tugikiona mundu oikaine ta kinywa wa iratu wa kuma ama Ono Lands Limited agikorwo agigiposti muiritu uyu na gukorwo agikiuga ndarakimenya hihi andu niki maragikorwo magikimuria na kinywa wa iratu ngiguthomera ndumiriri agikorwo agikiruta rwenda-ini rwake rwa Facebook ni ati whoever displayed the number of this lady alikosea sana. Tabbie Bedans, keep heart. Every gold is tested by fire. We shall continue watching your program on JCM TV Kenya. Keep the fire burning. Kinywa kiuga ati uria uragikorirwo agikirutirura kana gukiheana namba ya muiritu uyu ni agikorirwo agikihitia muno na agikorwo agikimwira ati ni badaikorwo agikimaka ndakonie ngoro thina kuona ni maguthi na mbere na ukorwo magikirorera tabarire eno yake thiini wa JCM TV Kenya na hau ata mutugono wa mafans matina kiria mari guo ukorwo magitengera hau mwena wa comment section wekora magigishangira ndereti ta mundu gwitwo Subetha akiuga she is winning in this, trust me. Na akiamodo wetu Pauline Bogwa, mimi najua tu ni nani lakini yatapita, asijari, heri yeye sio kama yule mwingine. Modo wetu Zaki agikiuga ni the previous host wa show yake, I said it, this was a crime worth using. Icio akire imwe cia ndomiriri iria andu magikorwo magikiuga amwe magikiuga hihi mundu renda gukorwo agikimuthukiria ritwa ni uria bagikoragwo agigitereba show ino undu uria utakiri uragikirwo mukonde no ni tugukorwo tugigethana nake nigetha tugimenye hihi ndeto eno kana maundu muria maragithie ni ati kuragikorwo kugigithie na Tabbie Bedans nguririkania ati ni aikoretwo agikiruta rwimbo ruthaka muno haria rwimbo ruru rwagitumire hihi ngoi ici ciothe cigikorwo cigikiuma na mwirori gumenyithia ati tugo tugetha Tabbie Bedans tugikorwo tukiaraniria nake atwire hihi maundu magiikaire ati na hihi no uyu orenda guikorwo agikimuthukiria ritwa na mwirori gumenyithia ati macio ni mamwe ma maria tukiona mako ihinda riri ni tuguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma ukuguo nenda-ini cia ukinyaniria ni ndu wa news ici na ingi nyingi guhoena ite witikira gukorwo gisubscribe hage koyo Flavor Media anigetha hindi ciothe tuki-upload videos ro ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.